Kuringana na riboti ĩno nĩ ĩremũrĩkĩte ikĩro cia mathomo ma grade 10 thĩinĩ wa kaunti 14 makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa thukuru cia senior secondary ciĩna irathi cia kũigana, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana cia thukuru ici ikĩrĩkana kwaga laboratory cia science, laboratory cia mathomo ma kĩrĩu oro hamwe na iharo cia mathako na iria irabatarĩka thĩinĩ wa CBE. Ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie atĩ mathukuru ma ikĩro cia C3 hamwe na C4 nĩmo mahutĩtio makĩria nĩ moritũ maya. Only a paltry 9.5% of schools reported full availability of grade 10 learning materials, while more than 70% indicated that materials were only partially available. And the C2 schools appear advantaged in terms of infrastructure. And one of the recommendations we are putting is that the funding should not just be equal to all schools, as in currently what capitation is doing. Thĩinĩ wa kaunti ici thuthuretio no cukuru gĩcunjĩ gĩa 6 tu harĩ igana cirĩ na arimũ arĩa marĩ na ũmenyo wa gũthomithia grade ya 10. Riboti ĩno ĩkĩonania ũnyihu mũnene harĩ arutani a mathomo ma mĩthako na mathomo ma science. Wengi sana hawajajifunza mafunzo ambayo yanahitajika kuweza kusaidia hawa wanafunzi katika hii mfumo mpya wa CBC. Moritũ maya magomeire mathukuru ma ikĩro ciothe kuma C1, C2, C3 na C4 ona gũtuĩka mathukuru ma ikĩro cia C3 na C4 na iria nĩ thukuru cia matũra na sub-county-inĩ nĩcio cihĩrĩirwo makĩria. Basically, our report, you read it and it says the infrastructure gap is the widest, and that is the biggest challenge that we have. You'd realize that among the schools that were sampled, barely you'd come across one that would tick all the infrastructure boxes. Kĩrĩa ũthuthuria ũcio no wonanĩtie mĩhĩnga ĩrĩa yonekanĩte thutha wa gũcerithĩrio kwa ũgai wa kĩgĩna kĩa mathomo, anyitĩte mĩrongo-inĩ rwa gĩthomo makĩendekithia makinya ma naihenya ma gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. Arĩ Hainoro TV kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.